I cannot. Na tondu ni no njari ha gutukeri mutireke njokeri aya no ndekie na ciugo icio rikie tu kurikia gutiri ha mugai ukirite hau kurikia tu Rogama ngetha mwana guthi turathi cianari neiga irima kwa Jehova cianire cio guciara cia kiwira cia kiroho cia kimwere cia wemerekia wadaro ni ndagutigire inoro ne kwenda kumenya ugatiga u don't leave that door ukatige metha iwe tari mundu matiri ndukanatige kameme gutari mundu urarira u make sure what you are doing wa murada ni agutigira githikira rigoro thank God for that nawe tiga mundu ona nini murono le ndirathithiite na songa nikisonga na ninareta wengi na ndireta iki ona uyu wathoma Bible neguo baba no nderete neguo baba ona urugi thutha wako ona uyu roe guoko tureige etiguo ucio niguo mwitio wakwa tondu muthu ko ndarwara ko ndakira ko ndatuika wahurute ingikoragwo muthenya ndiratindikwo ni mundu tofauti tondu hemegwe ndaikirie ndimunini naisi murire thi ikiai megwe ya mwega rerai kiroho rerai siasa rerai biashara rerai medicine rerai professional make sure there is somebody shining like you are shining masiara mada negeranwa tamegwe egoko-ini kwa jamba noguo ciana itari iria mundu aciarite emunyinyi notaguo ciana itari iria mundu aciarite emunini gukenari mundu uria thiaka wake uyoire ta uguo o matingiconoka riria megucira na thu ciao thona-ini ta imagine mundu ena ciana ndaconokaga agicira na thu tondu niraga mundu horera uguo ihĩ ciakwa ni iroka na nikio ithuĩ tũtarumanaga Facebook tondu kuri ihĩ citu wĩra ũcio tũtigagira citorumanagĩra ihĩ citu nĩ wega uga mundu wehorera ihĩ ciakwa ũhoro ũcio ndatigĩra ihĩ ciakwa ona inyuĩ thiĩ imũrere ihĩ atĩ ndũgaconoka ũkĩng'ethanĩra na thũ tondu ihĩ ciaku nĩ igagwĩkĩra ciaca ihĩ ciaku nĩ icancer your enemies ihĩ ciaku nĩ igakũigĩra wakiri ihĩ ciaku nĩ igagũtwara gũkũ tũrathire thibitarĩ nginya professor Mugenda we mwene aroka. Can you imagine the professor herself nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũyũ mũndũ waiyaga mũhothi wa ithe mwana akora na mũhothi wa baba but tondu wa kũrerwo nĩ Ngaruiya mũguo ũrĩa mũthee Ngaruiya bishop aikirie mwana nĩguo aratũma atĩo thaa ici thengio Ngaruiya nĩ gũciara bishop na kũrera na kuonia mwana ũyũ kanitha ona ũmũthĩ nĩ mwĩtigĩri Ngai nĩ ũndũ wa ũreri waku mwena maitũ wa Ngai twarie ciamaitũ mũno ũmũthĩ tũtegũkũgweta mũno tondu we wĩ muoyo we tũrĩ nawe nĩ tũgũkũgoca mũno thutha ũyũ no twagathĩrĩria maitũ nĩ angĩakoragĩire nda nĩ angĩakũhenirie ndarĩ itona rĩu kũrĩ mĩarĩ na maugaga bado tondu arĩ ũrĩa arenda gwĩka nako ena onda handũ no nĩ arerire na akĩongithia na akĩheha kĩoro maũndũ marĩa rĩmwe tũtekaga. That's why we salute mothers more because of the step they take further after even kũgĩa mwana ũcio. So we salute the mother. I know we lit candles later on, but so far me ndamũre thĩ mũgĩe twana wa Jaice na twĩho nĩ tũrerwo na tũtwarwo thukuru andũ marĩa akenu koguo haha nĩ gũthomithia mũndũ akene nĩ tũiguana noguo Joyce wa mama wa mamu nĩ tũiguanĩra nĩ kulea mtu akiwa na furahi nĩ kũrera Kitijijo nĩ kũrera Kezia nĩ kũrera piu and Lawrence nĩ kũrera Jordan nĩ kũrera ũkenete ũrĩa wakene na gwakinya nĩ kũrĩha thukuru ũrĩa ũkiukaga babe. May God bless you all na waheshimu. Thank you for listening to me. Appreciate the bishop kwa makofi. Salute him kwa makofi jameni mpaka keti chini. Makofi. That was powerful. That was he is a man of few words. A very few words. Hizo kwake ni kama dakika 30. But he is a great man. Papa, we salute you. God bless you. God bless you. You may take your seats. Karago, you have the protocol, you have the procedure ya venye viongozi wetu sasa kutoka hapo. Asante sana askofu, asante sana reverends wote, pastors wote. Ile nafasi imebaki tu ni kusupport the family. Karago. Thank you so much. Thank you.
Haya, nguhoya tu mutuongerere ndagika ingi 10 pekee tondu tu agitio kia Ngaruiya senior na Ngaruiya junior ona gitio tu ndiramenya mathaa nĩ mathiu turandikite thaa 11 no andũ aitũ nĩ macereirwo hanini koguo nĩ tondu wa mũndũ ũrĩa ũngĩigua ta hĩngwo nĩ tondu wa gũikara hanini ndahoya mũtũrekere next time hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo na igongona rĩa gĩkeno tũtigaikara ũguo no mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo nĩ ndĩramenya maheshimua nĩ aingĩ mũno na mũno ũrĩa tũtigĩtie no ũyũ wao na nĩ ngwĩhoyaga nao harĩa nja angĩkorwo ti aca acio angĩ othe nĩ merwo maingĩre kana macomoke na harĩa tondũ mũcemanio ũrĩa wĩ harĩa rĩu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩiniĩ na hau hatigũkorwo hehega ngwendaga na gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha rĩu tũingĩre ũndũ-inĩ ũrĩa ũtũrehire mũnjĩtĩkĩrie ũndũ ũrĩa ũngĩtũma gũkũ kũhorerwo na ihenya ona ũyũ wa maĩ ambe atige kũheana maĩ mũnjĩtĩkĩrie twambe tũthomerwo rũgano rwa our mom na Ngai witũ nĩ akũmũrathima ũguo na gĩtĩo ũrĩa ũratũthomera eulogy ũkahaha na ihenya na Ngai nĩ agũgwĩka wega na rĩu tũgĩthoma rũgano rũrũ ndagũthaitha ona angĩkorwo umenja rĩu twambe tũhorere hanini tũigue rũgano rwa ũrĩa ũtũmire tũke ũmũthĩ. Mwathani arogocwo niĩ mũthomi wa rũgano njĩtagwo Father Nectarius. Rũgano rwa mũtigairĩ Salome Ngaruiya Salome wa Ngaruiya gũciarwo. Mũtigairĩ Salome wa Ngaruiya aciarĩirwo itũũra rĩnĩ rĩa Naivasha Makongo mwaka-inĩ wa 1960. Nĩ aciari ake atigaire Joseph Karanja Gathairũ na Monica Wanjeri. Maciaranĩirwo na atigaire Naomi Njoki Gacaũ, mũtigaire Samson Kĩarie, mũtigaire Rose Wanjikũ, Veronica Wambui wa Mlolongo, mũtigaire Esther Wairimũ na George Gathairũ Karanja wa Kariombangi. Nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigaire William Mwaũra Wanjikũ, David Kahiũ, Alice Njeri na mũtigaire Benson Matheri. Kũrerwo. Mũtigaire nĩ arerĩirwo ota ciana iria ingĩ nĩ aciari ake kũrĩa amateithagia mawĩra ma mũciĩ ta kũrĩma. Gĩthomo. Mũtigaire nĩ ambĩrĩirie cukuru Naivasha Primary mwaka-inĩ wa 1968 gĩthomo nginya kĩrathi gĩa kana rĩrĩa aciari ake mathamĩire Subukia Nakuru County kũrĩ mbere ya gĩthomo gĩake gĩa cukuru wa Mũmũi na agĩkinya kĩrathi kĩa mũgwanja. Wĩra. Mũtigaire nĩ erutire kothi ya gũtuma nguo na akĩiga wĩra wake wa gũtuma nguo Subukia Town. Athamĩire Limuru akĩambĩrĩria wĩra wa biacara ta mũkawa, kũrĩma na wendia wa cereals ũrĩa arutaga nginya kũhurũka gwake. Kũhika. Mũtigaire mwarĩ wa ithe witũ Salome kũrĩ mweri 5 mweri wa 11 1983 nĩ mendanire na mwendwa wake Archbishop Haroni Ngaruiya na magĩĩka ũhiki mũtheru kanitha-inĩ wa Free Pentecostal Church Limuru na nĩ makinyire ũhoro ũcio mũno kũrĩ marathimĩirwo nĩ Reverend Edward Mugai. Mwaka-inĩ wa 1995 nĩ marathimirwo na mwana wao wa mbere nĩwe Daniel Mwangi na nowe wĩtagwo Ngaruiya Junior kana rĩtwa rĩngĩ King of Kĩgoco. Nĩ matahanĩirwo na ciana ingĩ nao nĩ Hana Wambui wa Germany, Monica Njeri, Joseph Karanja, Lucy Mũkami na Lois Wanjikũ. Mũtũrĩre wa kĩroho. Mwarĩ wa ithe witũ Salome wa Ngaruiya nĩ ahonokire ota mũirĩtu mũnini na agĩbatithio na nĩ ahoeirwo mahoya ma ũmĩrĩria nĩ mũtigaire Reverend James
Maina wa kanitha wa Full Gospel of Kenya itũũra-inĩ rĩa Subukia. Thutha wa kũhika nĩaumire kanitha-inĩ wa Full Gospel na akĩingĩra kanitha-inĩ wa Free Pentecostal na ndaikarire mũno kanitha-inĩ ũcio tondũ nĩguo acokire akĩingĩra kanitha-inĩ wa Soul Winning Church kũrĩa akoretwo makĩhunjia na mũthuri wake na nĩwe Archbishop. Nĩwe warĩ nyina wa kĩgongona gĩa Soul Winning na nĩateithagia andũ aingĩ mũno kĩroho. Ũhoro wake ndũngĩhota kwandĩkwo wothe, no nĩ ũrĩa arũgamĩrĩire na kanitha na njĩra ya mahoya. Nĩacemanagia na atumia ta mũrutani na mũno maikarĩte kũu atumia arĩa ethĩ. Ndwari yake na kũhurũka. Mwarĩ wa ithe witũ Salome nĩahotirwo na diabetes kuma mwaka-inĩ wa 2013 na Ngai akoretwo akĩmũgitĩra mũno. Thutha ũcio nĩagĩire na thĩna wa gas mwĩrĩ-inĩ wake mwaka-inĩ wa 2023 ũrĩa waciarirwo kũrĩa maĩ gũtarĩ na gũkinya nda, nĩmo marĩ cancer ya nda kũringana na ndagĩtarĩ. Nĩakoretwo akĩrigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ mwanya mwanya ta Limuru Health Center, Tigoni Hospital, Nazareth Hospital, Kijabi Hospital na thutha nĩaingĩrire KU Referral Hospital kũrĩa arahurũkirio nĩ Mwathani. Arahurũkirio ena ũkũrũ wa mĩaka 63. Nĩatiga mũthuri ũmwe nĩwe Archbishop Garuya na ciana 3, anake 2 na airĩtu na tũcũcũ tũingĩ. Nĩ Ngai onire nĩ wega amũhurũkie mwarĩ wa ithe witũ thutha wa kũrũa mbara nene ya wĩtĩkio. Hurũka ũhoro mũtũũrĩre-inĩ wa mahinda kwa mahinda. Amen. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Nĩageria mũno gũthoma Gĩkũyũ ũtukũ. Ngenda kũmenya Gĩkũyũ nĩ kĩritũ, thoma ũtukũ. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Thank you so much. Now, Garuya Junior, wĩna ndagĩka 2 tu, 2, na we nĩwe ũkwaria handũ-inĩ ha family yanyu ũkiuga oro kĩmwe nĩgetha nengerwo heshima na Ngai witũ nĩegũkũrathima. Rekei